Murali wa Farodhi wa Thayo TV, nije tako Farodhi wa Thayo. Naitwa Fred Kaura. Oh yes, tugeko karibisha thĩinĩ wa Amana Gardens Malindi. Goko Marereni. Ndagĩka 30 kuma Malindi town, barabara-inĩ no ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu. Ũke handũ hetagwo Marereni, icio nĩ ndagĩka 30. Handũ hathaka mũno kamũgũnda gakomeire highway na tukiaria ũhoro wa highway ti harĩa thutha harĩa mũndũ ona gĩtingĩ gĩa thitima ningĩ rĩ ithuĩ ũngĩkĩrora harĩa wega ithuĩ ndũgũkĩona ngari ithuĩ ĩyo ti ngari ithuĩ ya kwĩrĩo nĩ highway ya kuma kũrĩa Malindi na kamũgũnda kega mũno Umekemera kana kija bia cigana nĩ ngiri 300 inclusive of title deed ũkarĩha ngiri 50 ici ingĩ gwĩtĩkĩrio ũkorwo ũkĩrĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 3 koguo ũrabatara tu ũkoranĩria hamwe na ithuĩ tũgũkwenda ndũkae gwĩtĩkĩra kũhetũkwo nĩ mweke ũyũ nĩ amu hena motungata mothe marĩ wĩriragĩria kwĩna mathukuru kwĩna neighbors kwĩna maĩ kwĩna thitima na mathukuru nĩ maingĩ mũno tondũ kwĩna thukuru hakuhĩ cigũkinya 6 thĩinĩ wa highway no tũgĩũka hena iganda 4 kana iganda 5 cia cumbĩ hena Kensalt, K-Salt, Malindi Salt na Crystalline iganda icio ciothe cia cumbĩ haha mbere hena thukuru wa boarding and also a day school ũguo tuoka tu kuma harĩa Marereni primary, Marereni secondary, Kanagoni primary, Msumarini primary, Msumarini secondary, Kasayuni which is also a boarding school and also a day and boarding school. Koguo maũndũ mothe ũngĩkorwo ũgĩbatara no igua ũhutĩtie highway ti barabara atĩ ũkũingĩra kũingĩra kilomita cigana touching highway full tarmac mũgũnda ona tũtinangĩtie buroti cia 50 by 100 na tũgekĩra barabara twatigia buroti 20 peke yake koguo nĩ kũhinga tũrahinga project ĩno ũngĩenda gũkorwo wĩ part ya Amana Gardens nĩ ũkwaranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ na ũkĩmenya deposit nĩ ngiri 50 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na thogora ũcio wa ngiri 300 nĩ title inclusive koguo igĩrĩra deposit ya ngiri 50 icio ingĩ thutha wa mĩeri 3 ũgakorwo wĩ sawa sawa hau ithe ti hega na twakwĩra mũgũnda ũyũ ũkomeire highway na highway nĩ ĩrĩa ĩ harĩa thutha harĩa ũrona itingĩ cia thitima na mũno makĩria harĩa ũrona ngari ikĩhetũkĩra ĩyo nĩyo highway mũgũnda witũ ndũkĩhutĩtie hau ũrũcio wakorwo ũrĩ mwega na basi ũrona hena ciana cia thukuru harĩa gĩtĩ-inĩ kĩeria rĩ ũrona ciana cia thukuru cirĩ hau ũkũhũra namba ici 0798008008 kana ũke inbox ũikĩrio mabu 0798008008 ĩyo nĩ yakwa yakahũra nĩ 0729870822 0729870822 kamũgũnda gakomeire highway ya kuma kũrĩa Malindi gũthiĩ Lamu ndagĩka 30 kuma Malindi town and of course few kilometers kuma Marereni shopping center buroti 20 nĩcio ciatigara mĩtũkĩ yaku nĩwe gũgũteithia kũhota gũcekio gaburoti ke highway-inĩ kabisa. Thank you so much. Courtesy of Golden Dream Land and Properties Limited. All right. Your home, your comfort. Exactly. Kabisa. In collaboration with Farodhi wa Thayo TV. Kabisa. Asanteni sana.